Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News na ikore mugeni twika wa subscribe niguo tunyitanire na thengio mwaka umwe tu thutha wa muthaki wa mithako ya ngerekano wi Gatû na uria wathakagira kibindi kia Papa Shiradra witagwo Joy Karabu na uria wikene na stage name yake ta Kawira guka king'ang'a-ini na gukorwo akiumburania ndeto cia kumakania ciĩgiĩ kĩhiko gĩake na gĩtũmi gĩake gũtigana uria wari muthuri wake. Kawira akiuga aumire kĩhiko-inĩ gĩake kia mĩaka 6 thutha wa muthuri wake kumuhuraga na agikorwo akirira muno ni kuheana wiritu wake her virginity to her violent husband na gutianeria ndeto cia ati muthuri ucio wake ari kiũmba. Riu ni kwiyumiritie ndeto ingi thutha wa muthuri wa Kawira ex husband wake uwikene ta Pastor Evantas kwaria muthia na nyumba cia mohoro na kumburania ndeto ciĩgiĩ kĩhiko kiao na Kawira, akiuga mutumia uyu wake na uria matanaheirwo na twana twĩrĩ twa mahatha ohire nguo ciake na indo ciake hamwe na ciana ciao makiuma gwake na magithie na mageria make maguthaitira rucio rwa kĩhiko kiao na ari macokanwo na Kawira marere twana twao me hamwe niria ringire ihiga. Ndeto iria ciahotomirie ũgima wake wa mwĩrĩ kuona umburite ni athinikanitio ni murimo wa meciria depression handu onete gikuo giake na maitho. Oho Evantas ni akinyiriirie kendari onete dalili cia Kawira kumutiganiria kuona mathina maria makihitukagira no ta maria mahanikagira andu aingi ihiko-ini ciao, akiuga Kawira ni aingiririe mataro maingi advices nyingi kĩhiko-ini kiao kuma kuri mami wao na relatives ake na gucungiriria kuhuka kwa mucii wao, akiuga kendareganite na matua ma Kawira ati they were not meant to be together, kuona riu ni amuheire na akahe ngoro yake thayo na moroto wake ni magie na smooth co-parenting ya twins twao, akiuga ona angiona ex-wife yake akihikio ni mwana wao meciarĩire kendari na thina ona umwe. Kikuyu Daily News, subscribe.